smooth. Thabarĩ ya kĩama kĩa Athletics Kenya ya gũcagũra timu ya mahenya matiganĩte ma kĩharo thĩinĩ ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa hĩtahĩtano cia bũrũri cia Doha mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Qatar ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Nyeri ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa makereka matatũ marĩa mateng'eragwo nĩguo timu ĩyo gũkorwo ĩgĩcagũrwo. Mahenya maya magateng'ererwo kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩatindana mĩhang'o kĩhĩri ya gũkĩharĩrĩria mbere ya hĩtahĩtano icio kwambĩrĩria rĩrĩ rita rĩa mbere kĩharo gĩkĩ gũkorwo gĩkĩharĩrĩria mahenya ma gĩbũrũri. Mwĩhoko wa kĩama kĩa Athletics Kenya gĩgĩbanga ihenya rĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ warĩ atĩ mĩhang'o ya gũthondeka kĩharo kĩu na gũkĩararamia nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte, no ĩndĩ kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ĩyo nĩ thirikari ĩgĩtiganĩria mĩhang'o ya gũthondeka kĩharo gĩkĩ gũkũ ĩgĩteta kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari. Ũrĩa kũhana kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrakoretwo gĩtarĩ kĩega biũ, no tũracokeria county government ngatho ĩrĩa ĩrokire na machinery ciao na ĩrahota gũtũthondekera kĩharo gĩkĩ. Ateng'eri kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩo maratanywo gũkorwo magĩcemania thĩinĩ wa mahenya macio ma thikũ igĩrĩ, kũrĩa thutha ũcio magakorwo makĩharĩrio kĩharo-inĩ kĩa Bukungu Stadium kaunti-inĩ ya Kakamega, kamũira ya ikereka rĩa mũthia kũhanĩka kĩharo-inĩ kĩa Kasarani gũkũ Nyairobi. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.